421. Are mbere ya bunge ya Senate, Minister wa Githomo Julius MIGOS ni ugite kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku kĩgĩna kĩrĩa Ministry ya Githomo ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra kuma kũrĩ Ministry ya Kĩgĩna nĩ kĩnini gĩkĩringithanio na namba ya arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ. Kũrũmĩrĩra ũũ, MIGOS ni ugite Ministry ya Githomo rĩu icũngagĩrĩrio kũgaya kĩgĩna kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio nĩ Ministry ya Kĩgĩna kũringana na namba ya arutwo arĩa makoretwo makĩongerereka oro mwaka. This results in capitation amounts that are lower than that is approved. MIGOS ni ahithũrĩtie atĩ thirikari ĩrĩ na thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 60 kũrĩ mathukuru matiganĩte, thirĩ ũrĩa wĩyonganĩrĩirie kuma mwaka wa 2018 nginyanagia mwaka wa 2023. Kwa mũhiano, mwaka wa kĩgĩna wa 2018 na 2019 thirikari ĩrĩ na thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 3 milioni 170 ngiri magana 568 magana 934 kũrĩa o mũrutwo agaĩirwo ciringi ngiri 21,140 handũ ha kũgaĩrwo ciringi ngiri 22 harĩ o mũrutwo oro mwaka. The requirement in order to meet that enrollment was supposed to be 62,520,209,820 based on the capitation figures. Mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2019 na 2020 thirĩ ũyũ nĩ wongererekire na gũkinyĩria ciringi birioni 6 milioni 156 ngiri 748 magana 710 gũkũ o mũrutwo akĩhinyĩrĩrio kwamũkĩra ciringi ngiri 20,155 cia mwaka ũyũ. MIGOS ni ugite kuri mwaka wa kĩgĩna wa 2020 na 2021 o mũrutwo amũkĩrire ciringi ngiri 17,495 handũ ha kwamũkĩra ciringi ngiri 22 oro mwaka ta ũrĩa kũbatiĩ, na gũtiga thirĩ wa ciringi birioni 16 milioni 125 ngiri 985 magana 973 kuri mathukuru matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. The actual required was 75,547,786,568. Kũringana na Ministry ya Githomo, arutwo arĩa meyandĩkithĩtie mwaka-inĩ wa 2021 na 2022 marĩ makĩria ma arutwo milioni 3.5 kũrĩa magaĩirwo ciringi ngiri 17,401 o mũrutwo oro mwaka, gũkũ Ministry no ĩgĩtiga thirĩ wa ciringi birioni 17 milioni 369 ngiri 456 magana 555. Naguo mwaka wa kĩgĩna wa 2022 na 2023 thirikari ĩtigĩtwo na thirĩ wa ciringi birioni 17 milioni 666 ngiri 873 o mũrutwo akĩgaĩrwo ciringi ngiri 17,456 oro mwaka. MIGOS ni ugite budget ino ndikoretwo ikiongererwo ona thengia wa namba nene ya arutwo iria yongererekaga oro mwaka. The budget has not been increasing in tandem with the students. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sir.